wabici-inĩ nene cia rũhonge rwa borithi gũkũ Nairobi nĩkuo aikari a Nairobi mũnini na mũnene arĩa marabanga gũthiĩ mathiko ma andũ a bamĩrĩ kana arata ao marathiĩ kũheo marũa nĩguo mahote gũkĩra nyambo cia borithi iria ihingĩte Nairobi. Andũ aya othe nĩ anene rĩ, katakinĩ process ĩthiĩ kwĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩcaina marũa mũgagĩthiĩ. Ĩgũtige kũhana corona tarĩ gũkĩgiĩragia wananchi na thirikari ikarehe kĩgio kinene. Utafute the local chief yule yako pale, umwambie kile kitu kimekutokea, akuandikie barua na akupigie muhuri yake. Kisha utatoka hapo tena utafute the OCS yule yako karibu, utaenda utamweleza na yeye atakuandikia barua, akupigie stamp. Kutoka hapo sasa utaandika barua application kwa the regional commander ya kusafiri kutoka Nairobi, ukisema utaenda na utasafiri na gari gani. Joseph Mwagagi hamwe na ariũ a nyina erĩ mokĩte gũkũ thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio gwetha marũa ma gũthiĩ mathiko ma nyina o ũmũthĩ mwena wa Makueni, na tukĩaria nao nĩ hĩndĩ mathiko ma nyina marathiĩ na mbere mwena ũcio na matirĩ maraheo marũa. Mazishi ilikuwa inaanza saa 4. Wafuji na huenda imeshaanza ikamalizika. Na sisi bado tuko huko. Na huko Ushagu. Menya kwa saa hii ni dada yangu first born. Lakini sisi zote tuko huko. Baada kusafiri wanatuambia watu watatu. Zakari Mwangi nĩ ũmwe wa arĩa mokĩte haha gwetha marũa etĩkĩrio gũgathiĩ mathiko ma ithe mwena wa Nyahururu Jumamothi, no ndarĩ arona marũa. Rĩu rĩ thiũrũrũkĩte gathiĩ gwa cibũ akahe marũa. Ahe marũa rĩ ũcio nĩagire kũhe make arĩa baba itũ arakuĩte ira. Burial permit no nginya yume Nyahururu nĩguo ceci arauga yũke gũkũ nĩgetha etĩkĩre gũcaina marũa. Acaina marũa rĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ tũihũrĩrie marũa gũkũ kwa regional commander tuthiĩ kũ tuinuke. Kĩgirĩko no ta gĩkĩ kũrĩ Kamau Njehu na arata ake arĩa mokĩte gwetha marũa ma mathiko gatano gaka mwena wa Gĩthũngũri Kiambu. Thirikari tũrahoya gĩna structure ĩmwe ogo nĩ gwa cibũ rĩ no mũnene na nĩyo kũĩ makĩria ũyũ na ndakũĩ agĩkũhe marũa nĩgetha ũkĩhote gũgĩkĩra mbaria. Kũrĩ arĩa marathiĩ kũhoya marũa makuĩte mwĩrĩ wa mwendwa wao nĩguo hihi mone kana marũa macio nĩ mekuma na ihenya. Wengine tumeona wanatudanganya, unakuja na jeneza na kwa sababu haifunguliwi hatuoni, tuna assume tu kumbe wewe hakuna kitu umebeba. So ni vizuri hata tujionee tuone na kweli huu ni mwili. Family no o taingĩ makĩrigwo nũ na ũ magathiĩ nake mathiko na nũ matagathiĩ nake, kuona mũretĩkĩrio gũkorwo mũrĩ andũ atano na ndereba, na wakorwo mũrakua mwĩrĩ kuma Nairobi mũgwĩtĩkĩrio andũ ana hamwe na ndereba. Nĩ ũhoro mũritũ mũno tondũ rĩngĩ tondũ nĩ mwanake tũrathiĩ gũthika ena mũtumia ithe hau, nyina wa mwanake ũyũ hau, family ĩyo ĩrĩ hau. Rĩu nĩ mũtigania andũ acio othe muoe o andũ atano tu arĩa mũkuona magathi moe gĩciko maikie tĩri. Nĩ wĩiguithania yakwa mũritũ mũno. Mathaa matatũ kuma twaranĩria nao, Mwangangi na ariũ a nyina nĩguo maraheo marũa, na ona magĩkenagĩra ũndũ ũcio. Kĩriga kĩngĩ nĩ kĩa ũrĩa mekuma Nairobi nginya Makueni thaa 7 na kana nĩ megũkora nyina atathikĩtwo. Warĩkia kwamũkĩra marũa ma gũtabania mathiko nja ya mĩhaka ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ya kaunti ya Nairobi, ũrabatara kũhetũkĩra nyambo-inĩ ici cia borithi na gũtekũmakania wamũkĩrire marũa macio thaa cigana, nĩ atĩ ũgĩkinyĩria mathaa ma kabiũ nĩ kinyagia ũkorwo ũhetũkĩire nyambo ici na ũgacoka Nairobi kũringana na marũa maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rironi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.